Atuka atigai. A confirm she how. Niĩ njĩtagwo Karango wa Mũraya. Na ti ciaku Karango. Na niĩ ndionanagia kĩndũ. Thĩinĩ nyonanagia kĩndũ kĩrĩngĩ. She how. Na kuma kũrĩ Mheshimiwa. Yes. Minister witũ wa Interior. Professor Kithure Kindiki. Shiringi 500,000. Mũrĩre irohĩrwo wega. 500,000. Thank you muno Mheshimiwa. Asante na 50 yako hau thĩinĩ. Thank you so much. Ngai akũrathime na ũgĩe na ihinda rĩega. Asante sana. Asante. Wow. Gwetakana gĩtĩo kĩnene. We nĩwe ũgũtũ introduce Mheshimiwa othe. Asante. Na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega. Thank you muno. Ngwĩciria tũkwanjĩrĩria na senator wĩtagwo Joe Nyũtũ wa kuma Mũrang'a etaga Joe Nyũtũ. Ndetagwo Joe Nyũtũ nawe. Uga Joe niwe senator wa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a. Mũhũrĩre irũhĩ onake akĩrehire nĩgetha support Waithĩra. Asante sana. Thank you Mheshimiwa Kawajiko. Nĩnjĩtwo andũ arũirũ me gũkũ. Arata Waithĩra mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Tũmũkume Yesu Kristo. Geithio ũcio ngĩmwĩre na gĩthio nĩ Joe Nyũtũ. Thank you tukite kunyitirira murembo uyu witagwo Waithĩra Mũithĩrania ni undu wa na nimwakiona andu agwitu na makao mahana murona atia tagaruruka nini Waithĩra na kau no sawa hurirai andu a Mũrang'a ruhi. Thank you muno. Niĩ nĩ ngwenda kũgoca Ngai hamwe nawe nĩ ũndũ wa kũnete mĩaka ĩyo mĩaka 25 andũ aingĩ mehaha matiaciarĩtwo. Ngai agakũne ũhoro mwega wa kũmemerekia na agakorwo akũnete thayũ na agagũkinyanĩria ũrĩ o mũthaka na maũndũ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũthiĩ na mbere agũkũnyitĩrĩra. Mheshimiwa Alice Wahome nĩ mũmũĩ waziri ũrĩa ũrarĩ wa maĩ na nowe rĩu ũratwarirwo kwa mĩgũnda nĩ agũtũmanĩte nĩ ũndũ wa kwenda madam ũyũ na kwao nĩ kũrĩa Kandara. Mheshimiwa Diana ukanga nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra Waithĩra Mũithĩrania mũhiki wa kũrĩa gwitũ Kandara ndũkiuge o kaũndũ. God is good. Na hĩndĩ ciothe mũkaga ũũ kĩa biũ na niĩ ngoragwo mbunge ya Mũrang'a ndĩ sawa. Njĩtagwo Diana Mũthoni na niĩ ngũtũmĩtwo nĩ CS rĩu wa mĩgũnda na 200,000 ndĩmũtwarĩre ngeithi. Okay, asante sana. Waithĩra nĩ wa gwitũ koguo nĩ aheaga kura nĩ ndarũgamaga MCA koguo nĩ wa bata. Ngai amũrathime. Amen. Thank you muno. Tutikwenda kũrĩa mathaa na nĩ Waithĩra ndikiuma mũiye ndĩna tũbeca twakorwo handũ aka nĩ tũirwo 20,000 ukionganĩrĩria hau. Asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Karangu ũgakĩnjĩra rĩ ũrathiĩ na kũrĩa Mathioya twagĩtwarana. Asante Kawajiko. Asante. Aya hũrĩrai senator rũhĩ rwega, tũmũhũrĩre rũhĩ. Gũkũ tũrĩ nĩ kwa Mheshimiwa wĩtagwo Kĩng'ara. Ithe mũtiĩ gũkũ nĩ Rũirũ na Mheshimiwa Kĩng'ara onake nĩ egũtũmanĩte. Ũrĩa ũgũtũmĩtwo nĩ Mheshimiwa Kĩng'ara teng'era onake etagwo Joe Mundia. Aya ũkogeithania ngeithi cia Mheshimiwa. Mwathani arogocwo. Andũ arĩirwo mũrĩega. Njĩtagwo Joe Mundia. Waithĩra nĩ mũrata wakwa na Mheshimiwa Kĩng'ara ndarĩ kuo na nĩ njũĩ nĩ mũrarĩtie no nĩ akũndũmĩte na ciringi 20,000 anjĩra ngũrehere na nĩ njũĩ nĩ mũkuonana. Aca na inyuĩ nĩ mũhĩtagia rĩmwe tondũ wa rĩrĩ. Okay. Thikĩrĩriai hanini. Sawa. Nĩ nini? Ongerere. Sawa. Aiwe atakĩrĩ ho. Ile timweterere oke. Aya thikũ icio thũkĩte. Akĩrĩ mũraira Ngai. Sawa, pole. Ndarĩ kuo. Oka nĩ akuongerera. Nĩ sawa? Sawa. Rekei tũhorere kidogo tu. Sawa, githĩ mũtiramenya maguta mena magoro.
Horai, na mutu. Sawa, horai. Horai andu a Ngai. Thayo nyumba, thayo. Sawa. Haya, thengio muno Mheshimiwa King'ara ningumukinyiria riboti nima na thone murata wa Ithirari ningumwira hure kona uguo ongerere kindu nima ithe tiguo iyo ningutigira ni ndakinyia ithe tiguo akimuhurire iruhi akigeria agitumana. Haya, ni mwe muthuri waku makuria Nyeri ni mumui etagwo atia athethagwo atia athe no wa ngũkũ nĩ atũrehere ngũkũ cigana ona haha ũmũthĩ tũmũhũrĩre rũhĩ Mheshimiwa wa ngũkũ. Kenya juima balitage dogorino bele ukala kumunika unaidari kyawashuka washuka ni ndani yako washuka ni ndani yako. Ekai oguo inyuothe muge no ngũkũ. Amen. Nĩ wega mũno Waithĩra akĩrũgamĩte we kanini nĩ ũraigua aya maranjĩra ndũgame gũkũ. Nĩ wega mũno Waithĩra, wa mbere wone kĩrĩndĩ gĩkĩ ũrĩa gĩkwendete rĩrĩa ũikarĩte nyũmba ũgakenaga ũkona ũrĩa nĩ ũndũ waku gwĩtana ũkamacokagĩria ngatho tondũ aya makĩrĩte mbeca iria ithuĩ tũgũkũhe. Aya nĩ abata makĩria aya. Niĩ nĩ patron wa the Kikuyu Men's Conference na nĩ coordinator wa Mũgĩkũyũ wothe ũrĩa ũrĩ mũrĩmo ũrĩ Mombatha na kũrĩa kũngĩ, tondũ ndĩroiga Gĩkũyũ kĩnyitane gĩtuĩke kĩndũ kĩmwe, andũ matige differences, mwende Rigathĩ, mwende Uhuru, mwende Ruto, no kĩndũ kĩa mbere rekei twĩcirie ũhoro wa nyũmba ya Gĩkũyũ. Na nĩkĩo ndĩroigire ira athuri othe inyuothe no mwaka muhakikicie nyumba yanyu ni yagĩana kuma ciana 5 gũthiĩ na mbere, na inyuĩ atumia mũhingũre pini nĩgetha kũmũgĩra ciana 5 gũthiĩ. Ũrĩa ũtakwenda kũgĩa na ciana 5 nĩ ndĩrera apostle arĩ haha atumia nĩ ndĩroigire nĩ mũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo the Kikuyu Women Conference. Mũcokio harĩa tũrarĩ keno muge nĩ mwetĩkĩra ũhoro wa arũme na nĩ mũrĩathĩkagĩra arũme na arũme nĩ marĩ mwendaga na nĩ mũgwĩtĩkĩra kũruta pini na nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgĩa na ciana nĩgetha rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ruongerereke. Ndikwenda kwaria mũno tondũ ũmũthĩ ti ũhoro wa kwaria, no ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa inyuĩ mũreciria mũrĩ aingĩ, rĩrĩa Waria ahikagia atumia 5 akagĩa mũtumia ciana 5, Waria ũmwe akagĩa na ciana 25, rĩrĩa we wĩna ciana 2 na kwao nĩ desert, gũtirĩ maĩ na gũkũ gwĩ thara na kwĩ ngwaci. Nĩ wega mũno inyuothe mũnyitane, tũnyitane twĩ Gĩkũyũ. Gĩkũyũ nĩ mwaigua? Gĩkũyũ tũiguane, twendane, tũthereme. Waithĩra nĩ wega mũno, nĩ wega mũno, nĩ wega mũno. We Maina we. Aya sawa ninyi sawa. Mũndũ ũrĩa woka etagwo Maina wa Njenga chairman, nĩwe woka mũhũrĩra irũĩ.
njuge tondu muthenya wa umuthi turi aingi na mathaa ni mathiru na ndikwenda kwaria maundu maingi. Kawanjiko ari haha, Kawanjiko ni twagutuma kuri baba wanyu etagwo Rigathi wa Gachagua, onawe wageire kurugama mathira ti guku. Wanguku ni wanjia ndeto. Umere andu aya ni makwendete ni mamwendete na ni makwendete muno kuria gwitu Kiamba. Asante. Koguo Waithira ndire na maundu maingi gwenda kuga ni undu wa ciana iria ciakwa. Ciana icio ciakwa ni ndacihe ciuke Bantu Africa moke maikare thiko igiri makenete magithiaga na zipline othe moke. We Aya, tutulie tafadhali. Wewe tuorere tafadhali. Wewe munaona patroni hapa? Ninyi munaona patroni hapa ninyi? We munaona patroni hapa? Patroni yako hapa na sisi tuko na nani na Dofu. Jeshi thai, we niki rurere thai, nyumba Mobi thai, Gikuyu thai, Maina Njenga thai, Wanguku thai. Haya, ndirenda twete chairman ni eguka tuhurerei tuigue Wanguku. Chairman ni arokoro riu ndeke mwetu. Haya, thengio ni gukira. Haya, Wanguku rikia thengio ni gukira. Thengio jeshi uguo inyuĩ nĩ mweka wega nĩ gũkira na mũririkane ũrĩa ndĩramwĩrire ira. Ndĩramwĩrire inyuĩ mũririkanage patroni wanyu, mũkaririkana chairman, na tũgakoragwo tũrĩ andũ ega na tũgĩe na ciana nyingĩ. Amen. Asante. Aya, hurirai Wanguku ruhi akiaria. Tukaribisha mheshimiwa Kanini Kega. Wapi kelele mheshimiwa Kanini Kega? Wapi kelele mheshimiwa Kanini Kega? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndũgeithania ioro ũguo mũndũ ũratuona. Good. Ũmũthĩ tũkĩte nĩgetha tũkenerere mĩaka 25 25 years ya wĩra wa ũmemerekia mũrata wakwa Waithĩra wa Mũithĩrania haha. Na nyende njuge no ko harĩ mĩaka 25 haha ĩrĩa kandĩkĩrĩ ya mĩaka 25. Koguo kũrĩ kanda ciaciarirwo rĩrĩa mũheshimiwa aingĩrire wĩra. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũrutĩte. Tondũ wana tũnyitĩrĩra niĩ nĩ mũĩ ngoretwo ndĩ mũmbunge wa Kĩeni tamu igĩrĩ. No 2022 tukioya thabarĩ ya kwambata kĩrĩma twĩna baba. No kũgwa kũrĩa twakĩgũire twagũire hagĩcũra kĩ. So jeshi tũmwĩre atĩrĩrĩ na nĩ wega mũthikĩrĩrie ta rũrĩrĩ. Nĩ wega mũthikĩrĩrie. Ngĩaria ũguo ndĩrauga tondũ nĩ njũĩ harĩ ũndũ njũĩ. Ndĩmwĩra ta rũrĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere tũngĩaga kwaria na mwario ũmwe na njokere. Rũrĩrĩ tũngĩaga kwaria na mwario ũmwe nĩ gũkũhĩtana. Anake aya na no ega no itũ aya no itũ na nĩ tũmwendete mũno tondũ nginya ona ndĩrakĩona nginya kũrĩa gwakwa Kĩeni amwe. Tũmwĩre atĩrĩrĩ andũ aitũ tũnyitanĩre twarie na mwario ũmwe. Twĩtĩkĩriei tafadhali twarie. Chairman nĩ aroka. Chairman nĩ egũka. Reke Kanini arĩki kwaria wa mũcobarie chairman ahinge. Chairman andũ aya kuoka nao. Kuja chairman. Andũ aya woka nao. Kuja chairman. Chairman karibu. We andũ aitũ tamba ũtige karwĩmbo kau. Nĩ mũraiguire baba nĩ arathire kwaria na Ruto na kũrĩa Mombatha.
nĩ mũraiguire nĩ mwamenyire ũrĩa kwaririo nĩ mwamenyire ithe ĩyo ti njĩra ya kũtũhingũrĩra twarie nginya naya mena gũkũ thĩ rĩu rĩ kanini kega athikĩrĩrio maũndũ mothe na njĩra cio ona akorwo nĩ ũmwendete kana ndũmwendete rĩu nĩ tũraiguanĩra handũ harĩkũ hihi amwe matiũĩ nginya chairman nginya ona kũrĩa macinani nĩoĩ nĩ mũndũ tũkoretwo tũriganĩtie nginya county koguo rĩrĩa amwe maramĩki inegene rĩ nĩ mũkũhĩtĩria mũrahĩtĩria chairman ndĩmwĩre atĩrĩrĩ na ngĩrĩkia ithuĩ ta rũrĩrĩ tũtikoragwo twendetwo na nĩ mũĩ ũguo na tũngĩaga kwaria na mwario ũmwe tũgĩthiĩ 2027 ona 2032 tũkonagĩra ũtongoria kĩ biu sasa koguo nĩ wega twarie na mwario kĩ ũmwe na wanaruona anarumenya ithuĩ tũkoretwo kũ niĩ ngoretwo ndĩ mũmbunge mĩaka 10 ĩno nĩ tamu ya gatatũ ndĩrathiĩ koguo nĩ mĩaka 10 na igana koguo harĩ kaũndũ njĩkĩte atĩa njũĩ na nĩ tũkwenda tũhe one thirikari ĩrĩa ĩrĩho ĩheo kĩ gĩtĩo nĩ ĩheo nafasi ya kũruta kĩ wĩra nĩ ta ũrĩ meri-inĩ we wĩ meri-inĩ thĩinĩ ũhoyage atĩ meri ĩyo nĩ ũraigua teratoboka na gũkũ thĩ we ugage meri ĩyo ĩke atĩa ĩtoboke ĩngĩtoboka onawe nĩ ũgũthirĩra kĩ hau na nĩkĩo ndĩramwĩra inyuĩ ta Gĩkũyũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũbataire gũkorwo tũkĩmenya atĩ thirikari ĩno tũbataire kwamba kũmĩnyitĩrĩra tondũ beneficiary arĩa magũkorwo marĩ beneficiary nĩ ithuĩ na tũngĩaga kwĩbanga tũkũrĩrwo nĩ opportunity ĩno tũgakinya 2027 tũranagia atĩrĩrĩ kaĩ gwathire kĩ atĩa koguo niĩ ngĩrĩkia niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ tũngĩaga gũcira ta rũrĩrĩ nĩ gũcirĩrwo tũgwĩka atĩa tũgũcirĩrwo na tũheane itĩo kwa hayo mengi machache ndĩrenda kuongerera mheshimiwa mũrata wakwa ũgwĩtwo Waithĩra ndĩmuongerere ciringi 100,000 100,000 icio ici asante nĩngiũkani mũhũrĩra irũhĩ ithe ndakĩrehe kĩndũ mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba ũkawarie nĩgetha chairman ahinge yuhatu tũmũhũrĩre rũhĩ onake no mũmbunge wa gũkũ gwitũ Kĩambu andũ aitũ we andũ aitũ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene kana tiguo tũtingĩhĩtania mĩaka yothe gĩthurano nĩ gĩathiri kana tiguo kana atĩ andũ aya nda rĩu rĩ twĩ haha tũtirĩ amũrengo ũmwe na no mũhaka twaranĩrie no kanini no mũhaka ũhorerie njeci ĩno nawe no mũhaka ũmĩhorerie we asante mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba onake atwarĩrie ndagĩka ĩmwe Jeshia Gĩkũyũ Gĩkũyũ atumia thayũ mũrĩega rĩu rĩ niĩ ndirĩ na ũru ndoka gũsupport mũtumia ũyũ mũrata wakwa wĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania na Waithĩra Mũithĩrania twamenyanire nake ekairĩtu kanini na nĩ niĩ ndamũheire wĩra wa mbere wa gũtangatha kũrĩa kwa Inoro rĩrĩa ndarĩ mũrũgamĩrĩri wa Inoro kairĩtu gake getagwo Sirũ na gakwa getagwo Sirũ koguo ithuĩ twĩtagwo nyina wa tũcirũ koguo mũngĩgĩtuona wega ona indo tũtingĩkĩrega nĩ mũgũtũracĩria nĩ igana mangĩenda ũguo atingĩkĩaga ũndũ mũru niĩ ndirĩ na ũru no ndũgamĩte ngoiga ũũ ũhoro wĩgiĩ igoti kuongererwo nĩ mũĩ nĩ ndaregire na no ngũthiĩ na mbere na kũrega nĩ tondũ niĩ njĩtĩkĩtie ithuĩ twathurirwo tondũ twathurirwo na philosophy ya andũ arĩa me haha thĩ magĩrĩirwo nĩ kwaga kũhatĩrĩrio na wona ndahũrwo ngũhũrwo nĩ tondũ hana ngĩrĩ ĩrĩa ĩgũthaga mũkũyũ nĩgetha ciana ciayo irie ngũyũ yetigwe gĩkua kaba ngũthe mũkũyũ ngũyũ citĩke mũrĩe ndigwo ngĩkua no nĩ mũkandirikana Gĩkũyũ ndoigire igoti rĩa maũndũ ma biacara na ithuĩ marahatĩrĩria ngĩhũrwo kũrĩa mbunge ngĩhũrwo nginya nĩ atongoria no na mangĩcokia ũhoro ũcio no ngaregana no ngũthiĩ na mbere na kũrega nĩ mũkwenda ndege wa kerĩ tũramũhoire kura tũramwĩra Gĩkũyũ tũrĩ aingĩ
na kura citũ nĩ nyingĩ no gwakinya nĩ kũgaĩrwo ũtonga wa bũrũri mbeca tũgayanagio tũiganaine Kenya yothe tũkiuga nĩ tũkageria tũmũrehere 1 man 1 shilling 1 vote twathurwo tũrathire tũrariganĩrĩria ũhoro ũcio na ũhoro ũcio nĩ ũratũhatĩrĩria gũkũ Rũirũ andũ marakuire magĩcindanĩra mbeca cia basarĩ ndĩrathoka kũrĩa bunge wĩra ũrĩa mwaheire ndĩ ta mũjumbe wa Gĩthũngũri ndĩrahutia watho wa CDF ndĩreka kĩndũ gĩtagwo ũgarũrũku kana amendment ndĩroiga watho wa CDF ũgarũrwo mbeca cianjie kũheanwo kũringana na kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa andũ na watho ũcio wĩ kũrĩa bunge na heshimiwa wenzangu arĩa me haha nĩ moĩ watho ũcio wĩ kũu bunge nĩ njũĩ nĩ ngũmbanĩrwo hũrwo tondũ ũguo tiguo andũ amwe marenda rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩ ithuĩ aingĩ tũtũũre tũhatĩrĩrĩkĩte na niĩ nĩ ndegete inyuĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra Gĩkũyũ ndamũthaitha mũthikĩrĩrie gaka nĩ kahinda gaitũ ithuĩ tũrũĩrĩra indo igĩrĩ tũrũĩrĩra hinya wa kura citũ na tũrũĩrĩra ũingĩ witũ na biacara citũ na hau biacara-inĩ tũthondekere anake aitũ mawĩra hau nĩ hega rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndamũhoya ũndũ ũmwe mwĩtĩkĩre rũmena rũrĩa rwĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rũrehetwo athuri aya manjĩrĩria kũnyitithania anake na athuri na atumia manyitĩrĩrwo manyitithanie rũrĩrĩ nĩ mũkwenda rũrĩrĩ rũnyitithanio wa kerĩ thogora ũrĩa wothe ũrarĩrĩrio kũrĩa kũracirwo nĩ aicũng'wa kamĩtĩ ĩno mareta ya National Dialogue gũtirĩ ũndũ tũkuona ũgũtũteithia angĩkorwo ndereti ĩgũthiĩ kũrehe ngeithi gatagatĩ ga president na baba na arĩa angĩ Uhuru wa Kenyatta na andũ arĩa othe marĩ na Uhuru wa Kenyatta marĩ nja gũtirĩ hĩndĩ tũkũgĩa na ũiguano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ koguo tũrenda okorwo nĩ gũkũgeithanio nĩ kũgeithania andũ othe a bũrũri wa Kenya ũtarĩ gũcagũrania ũyũ wa mwena ũyũ na wa mwena ũyũ nĩ mwetĩkĩra wa mũico andũ arĩa othe marathire kũrĩa National Dialogue Committee gũtwara proposal maroimire Kenya yothe no andũ a Mount Kenya matinatwara mendekithia mao kũrĩa ma National Dialogue ũguo nĩ ta kuonania gũkũ gũtirĩ thĩna gũkũ gwĩ thĩna nĩ kũrĩ thĩna koguo tũrenda atĩrĩrĩ agenda itũ ya 1 man 1 shilling 1 vote no mũhaka tũmĩkinyia harĩa tũrenda nĩgetha muongererwo ũtonga na wona maũndũ maritũha mũmenye ithuĩ hinya witũ nĩ inyuĩ hinya wa Gathoni nĩ inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo rĩrĩa ndĩratindĩkirwo andũ a Gĩthũngũri maroigire maya Ngai Gathoni gũtirĩ kũndũ arathiĩ na mararũgama na niĩ kidete je nyinyi mtasimama na sisi nake mwanake ũyũ wĩtagwo Maina wa Njenga ũyũ chairman anake arĩa othe makoragwo mena Maina wa Njenga nĩ ciana citũ nĩguo kana tiguo na nĩ marabatara nao marorwo maũndũ mao marĩa marenda ta mawĩra na gũtwarwo mathukuru na kũheo mĩeke Maina wa Njenga na ũiguano wake wa men conference nĩ ekũbatara athikĩrĩrio nĩ atĩ aroiga athikĩrĩrio na ake maroiga atĩa tondũ mwana mwende ndahũragwo atwarĩtwo na ngĩti-inĩ na thome mwana mwende ahũragwo acoketio na nyũmba asante hau nĩ hega thuri twĩ hamwe nĩ twacira wega wa mũico ndĩmũrie kĩũria nĩ mũkwenda Gĩkũyũ tũnyitane asanteni sana Ngai amũrathime wapi makofi mazuri ya mheshimiwa Gathoni Muchomba makofi mazuri tafadhali haya twamũkĩre kĩheo kĩa mheshimiwa Gathoni wa Muchomba kũrĩ mheshimiwa
50,000. Mwaithirania na nĩ arũgama nake na ciringi 50,000 tũke tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Haya, hena ĩngĩ ndatũmĩrwo. Ehe. Ndatũmĩrwo ingĩ 50,000 nĩ wa Matangi, gavana wa gũkũ Kiambu. Nĩũrĩ makobi mega. O gavana wa gũkũ. Gavana wa gũkũ. Kimani wa Matangi. Agũtũmĩra 50,000. 50,000. Mũtige mũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwanjaga. Oguo mwanjaga mumenye ni ndathiĩ. Sawa sawa. Haya, rĩu rĩ, nengera Kamau wa Mburu nĩgetha ũharagirie Bishop JJ. Yes. Mara moja. Nengera kama. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Tũkwenda gũkaribithia. Rĩu tũthiĩte wega. Jeshi mwĩ thayũ. Thayũ biũ. Thai jeshi. Jeshi thayũ. Ndenda na gĩtĩo kĩnene twĩte our chairman wa bũrũri ũyũ, mũthuri twendete mũno nĩ chairman wa youth yothe, anyitanagia jeshi yothe kuma Laikipia nginya kũrĩa Kĩanda, na ti ũngĩ nĩ mheshimiwa Maina Jenga. Wapi kelele ya chairman? Wapi kelele ya chairman? Chairman. Wapi kelele ya chairman? Jabaro. Wapi kelele ya Jabaro? Kare na utana, na tutiena na ya twara kiama.